DJ Covenant nĩ akorwo agĩtarĩria itũmi cia host ũngĩ gwethanwo nake thutha wa Joy Janet gũkorwo akĩingĩra wĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Joy Janet nĩ akorwo akĩamũkĩrwo na njĩra nene mũno on air on her first day ya kũruta wĩra, na akorwo agĩ congratulate oroho na njĩra nene mũno gũkũ nenda-inĩ thutha wa kũihũria iratũ icio cia host wa show ya Rurumũka. Akĩamũkĩra Joy Janet on his social media pages, DJ Covenant nĩ akorwo akĩrekereria this post kũrĩa atarĩria atĩ Joy Janet is a guest host mũthenya wa ũmũthĩ, akĩonania atĩ kwĩna ũhotekeku wake kwaga kũihũria position ĩyo permanently. Oroho Covenant nĩ akorwo agĩshare another photo makĩrĩ on a break thutha wa Joy Janet gũkorwo akĩamũkĩrwo on air, na akorwo akiuga atĩ vetting no ĩrathiĩ na mbere, kaũndũ gagĩtiga Akenya na ciũria cigana ũna. Kenyans hau kabere nĩ marakoretwo makĩingĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria magĩethana na andũ makĩrĩ marĩtwa ta Kezia wa Kariũki na Grace Mwai mangĩihũria iratũ icio cia Helen Muthoni. Also nĩ turonete Rachel Ngigĩ akĩgwetwo, na Rachel Ngigĩ nĩ aronekanĩte gũkorwo agĩ confirm atĩ nĩma no akĩihũrie kanya kau thutha wa post ĩno gũkorwo ĩgĩtindĩkwo gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Koguo DJ Covenant nĩ agĩkorwo akĩonania atĩ vetting no ĩrathiĩ na mbere before final decision ĩgĩkorwo ĩkĩmĩkwo, nĩguo tũkĩmenye kana hihi Joy Janet nĩ agũgĩkorwo akĩihũria that position permanently. But as per now, DJ Covenant nĩ akorwo akĩmĩ clear atĩ she is a guest host mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtikĩũĩ next Sunday kana she will still be a guest host kana mũndũ ũngĩ nĩ agagĩkorwo akĩihũria ithenya rĩu before final decision ĩgĩkorwo ĩkĩmĩkwo. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa maragĩthiĩ na gũkũ nenda-inĩ nĩguo tũkĩmenye nĩ hihi nũ ũgũgĩkorwo ũkĩnyita ithenya rĩrĩ rĩa Helen Muthoni. Tũcemanie na our next video.